Aya, project ino ya Kabros ya Sagana ni imwe ya project iria turutite Kirinyaga ni undu wa guteithiriria tauni citu ikorwo ta tauni iria ingi, na twambiriirie mwena wa Kagio, tugithie Kutus, tugithie Kirogoya, tugithie Wang'uru, riu ni twakinya Sagana, na ndamwiriire no tugakinya ithe mutirona twi guku twiriu Sagana na twi mwena wa Kagumo, rucio twi Kagumo ko launch project ya guteithia na gutheria tauni citu, niguo andu aria mareka investment, andu aria marakata building station, aria magoka guku ni undu wa industrial park makore tauni citu iwana kindu attractive, niguo marehe investment ciao guku gwitu Kirinyaga. Turauga wira wiki atia wira wiki atia wira warie guku ni murona ni Kabros turathondeka cia Sagana town, irathondekwo ni thirikari ya county government ya Kirinyaga. Njuge muradi uyu wa gwikira Kabros thiini wa tauni ino ya Sagana ni muradi ukenereirwo muno, na njuge no nyende gucokia ngatho muno kuri governor witu ni undu wa gwiciria uhoro wa tauni ino, kumicokia riri, na makiria ona ndarora maundu maria mangi namo mabata gwaka iganda, gukiria iganda kwiri gwakorwo na iganda guku no ni ciakuire, no governor angikorwo he undu ekite wa bata thiini wa Kirinyaga ona bururi ni gucokia iganda icio, riu mubango enaguo wa gucokia iganda thiini wa Kirinyaga, atagetete tauni ino ni egukorwo igiakwo iganda. Undu ucio andu a biacara guku ni akenu na marauga Ngai eke wega governor witu, tondu kuma na hindi ira twekaga siasa ni ari na agenda, na agenda iyo ni ara implement riu. Koguo ithita andu a itura riri na makiria andu a biacara ni turakena ni wira uria arathi na mbere akirutaga. Na tauni ino ni ndimi kuma tene twaturite kundu kwari ndoro, na riu ni tuthiete tukiona ugaruruku uria urathi na mbere na kuonekana guku itura-ini ria Sagana. Ni gukena turakena ni undu wa governor witu Madam wa iguru ni undu wa gutwiciria na ritho ria tha, hamwe na mweshimiwa witu mundu gwitwo Makimi. Ni turona meciritie Sagana na njira nene, na ni turona Sagana ni kugaruruka hiane ota tauni iria ingi, na investors kana mundu wothe uri hutukira Sagana ni arionaga Sagana ni tauni theru na ni tauni irathi na mbere na gukura. Koguo ni turakenerera wega uyu tureheirwo, na ni turona Sagana ni gucenjia na njira nene. Koguo ni ngatho tuguthii na mbere na gucokia kuri Madam wa iguru ona kuri Makimi, na mathie na mbere na gwiciria Sagana, tondu Sagana ni tauni niyo kiingiriro gia Central Province, na tukona ihinda riria igutuika tauni ya thera noguo ikurehe uthio mweru wa county itu ya